Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ agwĩkĩte wega. Twĩ thĩinĩ wa Nguo wa Karanja New Chapter. Ĩno nĩ channel ĩrĩa twagĩire nayo hĩndĩ ĩrĩa twate channel ĩrĩa itũ nene, na rĩu twĩna channel ĩno ĩtagwo Nguo wa Karanja New Chapter. Kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria hihi kana channel ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra. Na thutha wa gũikara thutha wa kahinda kanene mũno, nĩ ngoretwo ngĩciria nĩ atĩa tũngĩka na channel ĩno ĩta njĩra ĩmwe ya kũgĩa na backup, nĩ tondũ mũndũ nĩ ebangaga nĩ tondũ wa ũtukũ mũru. Na ngeciria channel ĩno kũringana na ũhoti wa Ngai nĩ no nyende tũmĩhũthĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩaragĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Nĩ ngwenda kũririkana very well, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na ũritũ mũingĩ mũno wa mũtũrĩre, ndathaithaga Ngai mũno na ngamwĩra mũthenya ũmwe angĩkanyambararia na andathime, nĩ ngagĩa na mweke wa kwĩra andũ ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa acenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Na rĩu nĩ tondũ wa promise ĩyo ndakoretwo ngĩra Ngai, nĩ ngona arĩ kĩhoto kĩega kũgĩa na channel ĩno ya gũkoragwo ngĩaria maũndũ ma Ngai na maũndũ marĩa Ngai anatũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩgĩa na tũkĩhota kũ achieve na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Haha ti ũhoro wa ũhonokio, haha ti ũhoro wa kĩ, but it is understanding ya ũrĩa Ngai akoretwo agĩtũteithĩrĩria. Oro mũndũ oro mũndũ nĩ arĩ kĩgongona kĩrĩa kĩmwaragĩrĩria, oro mũndũ oro mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩmũigaga muoyo, oro mũndũ oro mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩrũgamagia biacara yake kana kĩrũgamagia ũtũũro wake. Rĩu haha tũriugaga atĩrĩrĩ, tell us what your God has done. Tell us about your God. Ngai waku rĩ, agũtwarĩte tene agwĩkĩte maũndũ mahana atĩa na njĩra ĩhana atĩa. Haha nĩho tũreragĩria maũndũ macio mothe, tũkarora Bibilia, tũkarora maũndũ ma ũngai, tũkarora testimonies cia maũndũ marĩa Ngai agĩtwĩkĩire, maũndũ marĩa mothe Ngai angĩtũtwara kũndũ kũmwe na kũrĩa kũngĩ. Macio maũndũ tũrĩkoragwo tũkĩrora thĩinĩ wa channel ĩno. Koguo we wendete Ngai na ũkenda mũrutĩre wake wa wĩra na ũkamenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra, macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩ discuss. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ nyonete Ngai na njĩra nene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. I have a lot of testimonies ya ũrĩa Ngai ananjĩkĩra. Kũmwe Ngai anangĩria mĩkuru mĩritũ, kũmwe Ngai anaharĩria, kũmwe Ngai anandwara kũndũ kũmwe kũnene mũno. Rĩmwe ndanakorwo ndĩ thĩ, rĩmwe ndanakorwo ndĩna moritũ maingĩ, rĩmwe ndanaga kĩrĩgĩrĩro. No macio mothe no matũmaga tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro wa kũmenya Ngai. Andũ arĩa monakora ngĩ interview nĩ andũ aingĩ, nĩ nyonaga comment cianyu mũkoiga nĩ tũkwenda kũmenya mũtũrĩre wa Ngugi wa Karanja ũcio ũngĩ andũ makoragwo matoĩ nĩ ũrĩkũ. Mũtũrĩre ũcio wa kũhoya, mũtũrĩre ũcio wa kwenda Ngai, mũtũrĩre ũcio wa kũgĩa na wĩtĩkio mũingĩ, mũtũrĩre ũcio wa kũmenya atĩ Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre na akamũtua kĩndũ kĩrĩa arenda. Macio mothe nĩmo tũkoragwo tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa channel ĩno, tũhote kũmenya no tũmenye Ngai, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ ũrĩkũ, wanacemania na Ngai. Koguo channel ĩno no yage kũgucĩrĩria mũndũ oro wothe, no ĩno ĩrĩkoragwo a personal blog ya kwarĩria niĩ ndanona Ngai, we wanona Ngai, Ngai anahingũrĩra mĩrango, we anakũhingũrĩra. Ndanahoya Ngai mahoya akanjokeria, ĩhi we wanahoya mahoya Ngai agagũcokeria. Ndanathaitha Ngai, ĩhi we wanathaitha Ngai. Macio maũndũ mo tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa channel ĩno, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya testimony cia maũndũ marĩa mothe makoragwo meho. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, andũ aru matheremaga nĩ tondũ wa gũkorwo andũ arĩa ega matiũĩ gwĩka wega. So no tũhote kũ discuss, tũhote kũruta mawĩra maitũ ma ũrĩa Ngai atwĩkĩire, na tũhote kũgathĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai o ta ũrĩa tũngĩhota kũmũgathĩrĩria. Koguo channel ĩno ĩrĩkoragwo tu ya kũgathĩrĩria rĩtwa rĩa Mwathani tu, gũtĩithia na kwambaria rĩtwa rĩake, maũndũ marĩa wanatũngana namo, testimony iria wanatũngana namo. He hĩndĩ rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ndweciragia no ũkorwo ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte, rĩu nĩ ũkinyĩte. Ndweciragia atĩ Ngai no akorwo akũhingũrĩre mĩrango toguo akoragwo akũhingũrĩire mĩrango, na ũmũthĩ nĩ agũkinyĩtie hau agũkinyithĩtie. Ũguo rĩ, maũndũ macio nĩmo tũrĩkoragwo tũkĩaranagĩria ĩta njĩra ĩmwe ya kũ encourage each other. Bible verses iria tũrĩroraga, tũkarora mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, tũkarutĩra mahoya na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya Ngai na njĩra ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩho. Koguo nĩ personal, but it's not for business. Ĩno nĩ ya kwaria ũhoro wa Ngai na kũmenya ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai na kũmenya maũndũ marĩa mothe Ngai atũharĩrĩirie. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ into details, once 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 tũkĩaranagĩria ũguo. Na nĩ ngwenda gũkũ request ĩkorwo wĩ hau ũguo, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. Tell us about your God. Do you believe in God? There are people who believe there is no God. Ithuĩ nĩ tũkũhota kwarĩria ũhoro wa ũnene wa Ngai, na nĩ tũkũhota kwarĩria ũhoro wa ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Ũndũ ũmwe ũngenagia mũno wĩgiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ rĩrĩ, niĩ ndanona Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ manene mũno, na ndona Ngai akĩningia ona kũndũ itangĩahotire kũringa. Na andũ aingĩ mũno matihotaga gũkorwo makĩmenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Andũ amwe aitũ Ngai atũrathimaga, na werĩire Ngai nĩ ũkamwĩkĩra ũndũ, no warĩkia kũmwĩrĩra ũkariganĩrwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms, ti Psalms, nĩ Samuel ibuku rĩa 17, Ngai erire mũndũ gwĩtwo Saũlũ atĩrĩrĩ, when you are a child in your own eyes I made you to be the king of Israelite. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũtangĩendirwo nĩ mũndũ, hĩndĩ ĩyo ũtangĩatũnganire na mũndũ akwende, hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagũthurire ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Ngũgĩ wa Karanja ũyũ mũrona arũgamĩte haha mũthenya ũmũthĩ, angĩgatuĩka mũndũ wa kwendeka, angĩgatuĩka mũndũ wa gũkorwo akĩmemerekia, angĩgatuĩka mũndũ wa karagĩra athĩni manyũmba, angĩgatuĩka mũndũ wĩna channel nene, angĩgatuĩka mũndũ ũra uplift mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, hena rũgendo. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa twambire gũtũngana nake wa mbere, before we ũnjũĩ, before tũrĩ twagomana nawe, nĩ Ngai we mwene. Maũndũ macio nĩmo tũrĩkorwo tũkĩ discuss kũrĩa Ngai aturutire angĩgoka gũtũtua kĩu atute mũthenya ũmũthĩ. Ĩi we Ngai akũrutire kũ angĩgagũtwara either wĩ nja ya bũrũri, either wĩ wĩra kũu ũkoragwo, either wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũkoragwo wĩho. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrĩkoragwo tũkĩ discuss na tũkona Ngai nĩ arutaga wĩra na njĩra nene mũno. Ayubu rĩ, nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Thĩinĩ wa Ayubu 42 igaga atĩrĩrĩ, niĩ no kũigua ndĩraiguaga ũhoro wa Ngai, no rĩu nĩ ndĩmuonete na maitho ũthiũ kwa ũthiũ, tondũ nĩ acenjetie mũtũrĩre wakwa. I think it is important kwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũyũ ũtũrutaga kũndũ gũtarĩ kĩene na agatũtua kĩndũ kĩrĩ. Ũyũ ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia. Ngai ũyũ ũtũhingũragĩra mĩrango. Ngai ũyũ ũtũcenjagĩria mĩtũrĩre. Mũndũ ũyũ, Ngai ũyũ ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. I think na nĩ ũndũ wa bata mũno kũgĩa na opportunity ya kũhota kũgathĩrĩria maũndũ marĩa mothe angĩhota gũtwĩkĩra. Koguo nĩ ngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno ya New Chapter. Tũrĩaragia atĩrĩ, tell us about your God. Macio nĩmo tũrĩkorwo tũkĩaragĩria oro mũthenya oro mũthenya, here and there, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ encourage each other, naguo mũtũrĩre wothe ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩcenjia. The main channel is still there and doing wonders to the glory and honor of his holy name. Koguo thiĩ na mbere na gũ-subscribe, give us woni waku. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya mothe. Give us your testimony, tell us about your testimony. Ĩ hihi nĩ wahoire mũthenya ũmwe Ngai agĩgũcokeria? Ĩ hihi nĩ wabastire mũthenya ũmwe Ngai agĩgũcokeria? Ĩ hihi nĩ wekire maũndũ marĩa mangĩ mothe? Na gũtirĩ tũrĩaragĩria maũndũ macio ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. So karibu sana, we are going to start very soon nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment, macio mothe no marĩrĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Wega wa Ngai na ũtugi wake na tha ciake iria nyingĩ mũno irogũtũria muoyo na itũũra ikũigĩte muoyo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Thank you, God bless you.